Miaraho ya muthenya wa keri. President William Ruto anyitĩtwo ũgeni nĩ makiri ma aikari a Gĩthumo mwena wa Kondele. Arĩa meyumĩrĩtie mĩkĩra-inĩ ya barabara hũgũrũ-inĩ cia mũciĩ wa Gĩthumo kũnyita ũgeni President William Ruto. Icera rĩrĩ rĩa president na gũkũngũĩrwo gũkũ gũgĩũka ciumia igĩrĩ tu thutha wake kwaga kuonio wendo ta ũyũ rĩrĩ erĩga igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Embu, kũrĩa aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makoretwo mararĩtie wendo wao kũrĩ we thutha wa nditimũrano yake na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. President arĩ Kondele aiguĩkĩte gũikia mĩario ta ĩrĩa Gachagua acukagĩrwo nayo ya kũgayania bũrũri na itarũ. President akiuga ndekwĩrorera obitha o wothe wa thirikari yake akigayũkania bũrũri. Si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. President akioya mweke ũcio kũria aikari a Gĩthumo meyandĩkithie na mũbango wa SHA, kũrĩ ningĩ atũgĩrĩte na gwĩtĩkĩra atongoria ao marutithanie wĩra na thirikari yake. Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu, pale mbeleni watu wachache walikuwa na bima ya afya ya NHIF, lakini sasa tumesema kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na mapato asiwe na mapato, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate bima ya afya, aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. President ũrĩa ũhingũrĩte kĩgomano kĩa wĩigithia mwena ũcio wa Gĩthumo oho nĩ ateteire wĩra wa thirikari yake akiuga nĩ arahingia ciĩranĩro ciayo thengia ya gũikio kabirũ nĩ kanitha. Mimi niliwaambia ya kwamba hapa kwenu tunajenga nyumba ya affordable housing, tuko na nyumba 2,400 inaendelea saa hizi, nyumba ingine 10,000 itajengwa katika Kisumu County hii. Ndio vijana hawa wapate ajira na nyinyi mpate makao mazuri na tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwarĩ wa Nyũtũ.